Arĩ njĩra ya gũtwarithia mĩthingi ya bamĩrĩ na mbere, aciari nĩ maririkanĩtio marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũtuĩka kĩonereria kĩega harĩ ciana ciao. Amu maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩka nĩ ma itua nda na kũguoyohia ciana ciao makĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩra ihiko-inĩ. Bishop Nderitu Njomo wa kanitha wa AIPC Diocese ya Gatũndũ ya mũhuro nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ. Kĩraritũhĩra Gen Z na ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ nĩ tondũ wa response na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka bũrũri-inĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ kaiguĩka mũthuri na mũtumia nĩ mahĩtania, nĩ moraganire, nĩ marutanire muoyo, ona gũkagĩa na maũndũ very scaring thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka. Na ciana citũ cia Gen Z nacio igetigĩra, no nĩ ngwenda kuga ũhoro wa gũikarania gũbataraga andũ kũ-understandana na andũ gũkorwo makĩ-understand bata wa kũhikania nĩkĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya kũnyitithanio kwa ũhiki wa mbeũ njĩthĩ Samuel Mũrĩu na Juliet Gĩthongo, arĩa maugĩte ona okorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ magũmĩire bamĩrĩ, kũrĩ na mwĩhoko mũnene amu bamĩrĩ nĩcio kĩhumo kĩa mawega mothe. Ona ngoro he ihiko itakoretwo i njega, no ndũngĩtũmĩra gĩthomo kĩu kũjanji maũndũ mothe, tondũ ona noti ĩmwe ĩ fake ndũngiuga ndũgũthiĩ nduka kũgũra atĩ tondũ ĩmwe nĩ fake. Koguo na korwo he ihiko itararuta wĩra, nĩ tũĩ Ngai nĩ ararathima ihiko. Ngucĩrĩire kĩhiko-inĩ nĩ kuona atĩ ti kũndũ kũru, tondũ nĩngĩonete mohiki maingĩ na ihiko nyingĩ, ngona ti handũ horu na nĩ handũ hega wĩna mũndũ wĩ thĩinĩ wa Ngai, a God fearing man. Moritie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtigĩra kĩhiko, wa bata makĩria makiuga atĩ nĩ mũthingi mwega thĩinĩ wa Ngai na gũthikanĩrĩria. Kwa kina ndoa ni kuzuri, hata kama sijaingia, welcome, because I'm also getting into the place. Hĩndĩ ndĩrakĩingĩra no kũmera moke tuingĩre. Andũ no njuge matigetigĩre kũingĩra kĩhiko, tondũ ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. Society formagwo nĩ family, na nĩguo Ngai arenda tũingĩre family-inĩ, tũtikamake, tondũ Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Anyiti itemi othe kuma aciari, kanitha na honge iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri makĩrwo marĩ na itemi rĩa kũnyitĩrĩra family na kuonia mbeũ njĩthĩ bata wa kũrũgamia family ciao. Ihiko-inĩ no ndĩmoririe matue matua mega ma kũrũmĩrĩra mĩhĩtwa ĩrĩa mĩrũmu na mĩthaka na ĩrĩa mehĩtire kuma o kĩambĩrĩria, matigane na maũndũ maya merũ maranyita. Nĩ kwĩra ciana citũ cia Gen Z kũhikania nĩ kwega, tondũ rĩrĩa mũndũ ahikania nĩ responsibility agĩaga nayo, na matigetigĩre kũhikania, tondũ kũhikania nĩkuo kũrehaga recreation, nĩgetha tũgĩe na generation ya rũciũ. Na mangĩtigĩra kũhikania nĩ kuonania tũrathiĩ tũhukĩte, kanitha ũgathira, bũrũri ũgathira, ona famĩlĩ igathira. Ngiriboti Inooro TV kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.